Riri meharĩria ma githurano kinene kia mwaka ũyũ maingĩrĩte thikũ ithano cia mũthia mbere ya gĩtabanĩtio kiumia gĩũkĩte. Ũthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere gũtabanio ũkonainie na mĩrũgamo ya Kenya harĩ ahũranĩri othe a gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, nĩguo gũkũrana mũrũgamo wa bũrũri na makĩria maũndũ marĩa Kenya ingĩ mararongoreria harĩ gũtua matua mao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kuringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 31 mweri mũhĩtũku na tarĩki 1 mweri ũyũ, kambuni ya Tifa yonanĩtie mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩwe ũngĩiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kinene kingitabanio umuthi, arĩ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 49% kĩa Akenya, arũmĩrĩirwo nĩ William Ruto wa UDA na gĩcunjĩ kĩa 41%. Riri George Wajakoya wa Roots Party nĩ wa gatatũ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 1.6%. Kuringana na Tifa, ũngĩeheria gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa Akenya arĩa matarĩ maratua itua rĩa nũ magaikĩria kura yao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, Odinga angĩiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 53%, arũmĩrĩirwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 45%. Riri George Wajakoya angĩkorwo arĩ wa gatatũ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 2%. The percentages for the two main candidates, both of them, they increase. For Raila Odinga and Kura, it goes up from 49% to 53%. And for William Ruto and his running mate, Rigathi Gachagua, goes up from 41% to 45%, leaving the other two candidates with, again, slightly over 2%. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo mũno bũrũri-inĩ ya gĩcunjĩ kĩa 38%, kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ kĩa 32%, gũkũ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 5%. Gatagatĩ-inĩ ka maya, gĩcunjĩ kĩa 58% kĩa Kenya marĩ na mwĩhoko atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ gatabania gĩthurano kĩa ũma na waragania, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa Kenya marĩ na ũma atĩ thayũ wa bũrũri ndũgatharario ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. Ũthuthuria ũngĩ ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Center for African Progress wonanĩtie Odinga arĩ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 53%, rĩrĩ mũng'ethanĩri wake William Ruto arĩ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 45%, nake George Wajakoya arĩ na unyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 1%. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie Odinga arĩ na unyiti mbaru mũnene kaunti-inĩ ya Nairobi arĩ gĩcunjĩ kĩa 55%, arũmĩrĩirwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 43%, rĩrĩ George Wajakoya arĩ na gĩcunjĩ kĩa 1%. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.